Gĩikaro kĩa mwanya thĩinĩ wa mbunge ya Senate ũmũthĩ kiuma na muoroto wa kwarĩrĩria mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ mbunge ya bũrũri kũgerera mogarũrũku thĩinĩ wa watho wa IEBC wa mwaka wa 2022 nĩguo kũheana kanya ga kwanjĩrĩria gwetha makamishina erũ a IEBC. Honorable Senators, there is a lot of interest in this debate. Ndereti hiũ yuma harĩ kũgeria kũiguithania mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka gũcagũra andũ mũgwanja arĩa makũheo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima arĩa marenda gũtuĩka makamishina a IEBC na ũteti wa Azimio na Kenya Kwanza nĩ wĩyumĩririe makĩria ũgĩthiũrũrũkĩria kana kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ PSC nĩ ĩbatiĩ kũheo kanya harĩ andũ acio mũgwanja. The president actually uses the Public Service Commission as the instrument for appointing people to the public service. And therefore, when you include that one, and he's also a politician, and you also give him a hand in the nomination in the political parties liaison committee. When you compare Public Service Commission, a body corporate established by constitution, not by statute, by constitution, that nominates its members, have those members approved by the National Assembly, where you have both majority and minority side, and compare it with PPLC, I think we are being misled here, Mr. Speaker. Kũringana na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ mbunge ya bũrũri watho-inĩ ũcio, PSC ĩbatiĩ gũkorwo na mũmemba ũmwe, kamĩtĩ ya ciama cia kĩũteti PPLC ĩkorwo na mũmemba ũmwe, kĩama kĩa mawakili LSK kĩheo mweke ũmwe, nayo kanjũ ya ndini ĩkorwo na amemba erĩ, gũkũ kamĩtĩ ya ũtungata wa mbunge ĩkĩheo amemba erĩ arĩa nĩ mũtumia na mũndũrũme. The proposal by Senator Kathy Muma suggesting that we remove the Public Service Commission, and I support the proposal from the National Assembly as it is. Lazima tuwe na tujiweke katika njia ambayo tutaonekana kwa wananchi wa nje sisi tunafanya nini hapa ndani ya bunge la Senate. Tusionekane kwamba sisi ni mikanda tu ya kubeba mizigo ya kutoka bunge la kitaifa. Seneta a mwena wa Azimio nĩ mekũgeretie gũtabania mogarũrũku ma ũrĩa iturwa ici ibatiĩ nĩ kũgayanio, makĩendekithia atĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa mbunge ĩheo amemba erĩ, kanjũ ya atongoria a kĩndini makaheo amemba erĩ, kamĩtĩ ya ciama cia kĩũteti PPLC ĩkaheo amemba erĩ na LSK ĩkaheo mũmemba ũmwe, na ũguo kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ PSC ndĩngiuma na mũmemba korwo mendekithia maya nĩ mahetũkire. Do not know the type of people and qualification of the people who come from the political parties, but one thing that we know is that the most qualified person to do this exercise is the member from the Parliamentary Service Commission. Gũkorwo atĩ mbunge ya Senate ndĩnacenjia mendekithia marĩa maraheanĩtwo ma mogarũrũku ma watho ũyũ rĩu nĩ ũgũcokio mbunge-inĩ ya bũrũri mbere ya president atwarĩirwo gwĩkĩra kĩrore, nacio honge iria ihetwo kanya ga gũkorwo na amemba iheane marĩtwa marĩa magũcoka macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ president mbere ya mambĩrĩirie wĩra wa gũthũrima arĩa maranyotera iturwa cia gũtuĩka makamishina a IEBC. Hingo ciothe kĩama gĩothe gĩa gũthondeka ũhoro wa elections na gĩa gũthondeka gĩtikaga involvement ya wanasiasa, kana magũka na njĩra ĩrĩkũ, kana makũgera parliamentary commission, kana makũgera kũ, wanasiasa no nginya makorwo mena bata nao na thirikari no nginya ĩkorwo ĩna bata na ũhoro ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.